Riu ithuĩ korwo no twakĩrwo kĩoro tucoke na twakĩrwo thoko no tukene muno. Ndukwa nĩ gwagĩkomborithirio rĩ twathikĩrĩria muno rĩ ona arĩa me mũciĩ na arĩa me buroti marĩa mena kũ nĩkĩ komborithagio ũrĩa ũkomboraga rĩ ũkomborithagio ndakĩrute mbeca twakĩrwo mũciĩ mwega. Nĩ kĩrĩro kĩa ahũri a biacara thĩinĩ wa thoko ya Ngũrwe-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtetia ngirimiti yekĩranĩirwo gatagatĩ ka mũcaina ũmwe na cibũ wa itũra rĩu kũrĩa mũcaina ũcio akomborire gĩcunjĩ gĩa thoko ĩyo. Ahũri aya a biacara makiuga gũtirĩ umithio marĩ mona kuma harĩ ngirimiti ĩyo. Koragwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa kwaira ta niĩ ngĩkĩra bara hehagĩrwo bara itarĩ ndĩrakinya mũkĩra ũrĩa. Rĩu tũkenda kũria atĩrĩrĩ thoko ĩno to tũtũrĩte twĩrĩtwo ũhoro wa gwakĩrwo rĩ tũgakĩrwo kũna mbeca iria twerĩirwo tũrona ta ciameririo tondũ tũtirona mũico wacio. Ahũri aya a biacara nĩ matetetie cibũ wa itũra rĩu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩwe mũhĩnga mũnene harĩ o kuona ũthii wa na mbere kuma harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩaiguithanĩirio kĩrĩrĩhagwo nĩ akombori aya makĩenda ũthuthuria wa naihenya gwĩkwo. Na handimeni no handimeni na cibũ augĩire haha atĩ ono maheanire haha oguo rĩ mbeca hĩndĩ ĩrĩa ciatuire gũtuĩka nĩ iraheanwo rĩ cibũ nĩwe woyaga mbeca irĩkũ na nĩwe waugire kũrĩa kwa gĩthomo akiuga mbeca icio nĩ ekũrĩha. Ũguo nĩ ingĩhoya ihoya niĩ ta chairman tondũ ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ aya nĩo mathurire rĩu caina mangĩthiĩ mende kuga mbeca ciothe nĩ mbaũ ũraheagwo nĩguo mangiuga githĩ tiguo. Rĩu ũguo kĩeha gĩakwa nĩ ũrĩa mbeca nĩ tũmenye ithuĩ andũ a Ngũrwe-inĩ mbeca icio ithiĩte kũ na no wĩ nacio tondũ caina nĩ mathiĩ rĩ tũgwĩka atĩa andũ a Ngũrwe-inĩ na nĩ ndarĩki. Nĩ ikaya rĩamũkĩrĩtio nĩ MCA wa itũra rĩrĩ Moses Mũrĩgĩ akiuga ahũri aya a biacara thĩinĩ wa thoko ĩyo matiakuruhanirio harĩ ũiguithanio ũcio, rĩu akĩendekithia makinya ma kĩwatho gũtacũkio nĩguo ahũri a biacara aya mone kĩhoto kĩao. Kĩtwo gatagatĩ-inĩ ka kambuni ĩno ya China na ĩgĩtagwo China Far East Company nĩ marĩ na agreement mandĩkanĩire na cibũ ũrĩa ũgĩtwo tiwe Samuel Mũngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ gĩgĩkwo kuma nja ya watho. Nĩ twetereire matioe indo ciao mathiĩ mbeca tondũ nĩ ciairwo cirũgamio rĩ mbeca ciarũgamirio cigathire kũ. Nĩ tũraiguithania nĩ tũroria DCI oke investigate ũhoro ũyũ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũronania atĩrĩrĩ wĩna ũndũ ũngĩ makĩria tati tocibũ hau tocibũ. Gĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde ACC wa Kandara nĩ augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta maya na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa makuruhanĩtio nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Uchunguzi inafanywa na kama kutakuwa kuna kwanga na ile almost ile disciplinary action ambayo inachukuliwa kama serikali kama ofisi ya serikali. So kwa hivyo tunaongoja na tukipata kwamba atapatikana na hatia tutakuwa na ile disciplinary action ambayo itachukuliwa. Andũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.